ya Githuya Icagaki Maragwa no ni ya muthuri ogwitwo Simon Mugai wa Ngige na arakwire na miaka 110 na mundu wa 1908 na miaka igana 1908 ucio ni muthiangu miaka ena 113 na ndanarwara aca arakwire uguo kuhuruka na gathiko muthenya wa rucio na arari na atumia aiganona no ciana ciake ni 23 muthuri ogwitwo Simon Ngige gathiko muthenya wa rucio handu etagwo Githuya sublocation na ritwa riri kama imacenjie ritwa riri nitucenjie ritiroka wega no ni kuria kundu gwitagwo Maragwa constituency na ndatumirwo ni mundu gwitwo Simon Mwiruri wa JPC ni umwe ngomuona ahuruke thayo muthuri ucio wa miakeo ucio ni guka wao. Haya twaji na ngatheti ya Daily Nation nera tuhede to tugucikora page 7 cia ngucanio ikuri igoti-ini gatagati ka uri urari mucirithania munene niwe ogwitwo David Maraga na wakiri wi gato witagwo Ahmed Nasir Abdullahi kuratuika atiriri kwe hindi Ahmed Nasir Abdullahi ego tweet kaundu akauga na kwe jaji umwe ndagotire jaji ritwa kwe jaji umwe wetirie ihakiri ya ciringi milioni 200 matwendi na ati ni atwarirwo ihakiri na ni tondu wa cira wari igoti-ini wakiri wagacoka thi na mbere na kuga atiriri Maraga the retired Chief Justice Taura has a history of soliciting favors. Ati mundu gwitwo Maraga kana mucithania munene uria wiriga kuritaya gwitwo Maraga ati ni ari history kana ni ari kamutugo kana kamenyero ya gwitagia mahaki one na one mahaki macio na kurobe taru he hindi Maraga ningatheti roiga ari na thina wa wira handu ni hediria kwa aprairwo nigetha majaji moyo ri ma high court no ni tene ni mwaka wa 2004 mari ritwa ria Maraga ri hona mawakiri mangĩ 35 riu tondu Maraga ni amenyire ati Ahmed Nasir Abdullahi ni umwe wale amekorwo magitwitwa ria majaji maria meguthi igoti nene ri high court ri Maraga ndonire toro na ndarekire Abdullahi one toro ni kumunyarira utuko na thimu akimwiraga save my job. Please help me, my brother. My career is over. I'm finished. Please. He begged. Maraga ni wikaine na muhoyo wa kwenda kufevuo. Na ndio arera Maraga atiriri. Wali na JSC etiguo. Aliamani matigafute ma. Haya wakili one akirutire wira wake na arikia kuruta wira ucio arutire ri Maraga egucoka akamweta gwake Karen akimarugira ngima ya thukuma na nguku ukirugwo ngima thukuma na nguku thutha wake guteithio ri uguo niguo niria ngika kumarugira ranji ya nguku ngima na nyeni kai grand mula dagake wedare kindu ndaga wegire ti Maraga agiteithia no rakiuga kiria mekire atia marugirwo okay korone ni ri ndingekire uguo ingianaire mundu ucio mburi no ya marugire ngima ya amarugire ngima nguku na thukuma korwo ni mburi kana ndegwa haya no ni tukiume hau riu Maraga ari ni aretetera nikio athitangite wakiri uyu tondu wa kaundu kau andikire thini wa mutambo wa Twitter karona ni ta Maraga ari mundu wa mahaki ta Maraga ari mundu tangihokeka Maraga arauga atiriri ungithie kanitha-ini ri wake uria thomaga wa Seventh Day Adventist ri undu ucio wandikirwo ni muhurite kuo tondu Abdullahi akoragwo thini wa mutambo wa Twitter ena afuasi milioni 1,100 amwa uri githito wa kanitha koguo ithe matiragithoma uhoro wa Maraga wao yenda kanitha SDA ni andara marumagira mawatho maifuku na arauga atiriri ari ta elder wa kanitha ri wira wake kanitha-ini urabatara a person of high moral character and unquestionable integrity. Nigetha korwo wa kanitha kwanja gutuika muthuri wa kanitha makire kanitha tocio wa SDA no nginya ukorwo Kamau ati wina mitugo miega mirungireru na ni urahota kuoneka we mundu wikionereria kiega. Riu miario yo ya wakiri Ahmed Abdullahi ni tumite kanitha wa SDA na aria marumagira kanitha ucio makaroraga Maraga makamwikuaga kahariwe wanirwo milioni 200 matwendi kai maundu maya marakirwo ati we mundu wa gusolicit favors muthuri wa kanitha kai kuragithia atia riu nikio makururanitie na makire kuri igoti-ini
getha Maraga atherie ritwa ria riu mundu gitwa Maraga agithitangite Grand Mula kana Ahmed Nasir na kindu gitagwo laibo ni gucambia na guthukia ritwa ria mundu na ni kindu kingi muthukiria ni kindu kingi rehe gicajama na ritwa ria kirituike ria guthuka. Abdullahi aramuria ndirekanitie nawe Maraga tondu ni ndirenda kuthuthurio uria uikaraga your lifestyle and source of wealth tondu Maraga ni mundu ikara maisha njoroge ta magitanga maisha magoro muno no tonga wake uthuthurio ararutire ko mbeca riria atuika chief justice na mbere yo ndari acenjia maisha riria atuika chief justice na mbere yo ikaraga maisha mathi maisha make marorwo Abdullahi aramura ndirekanitie nawe ni turathuthuria uria uikaraga no tonga uria winaguo na ndwari na indo icio utatuikite chief justice die page 6 Kamau gutire kunywa njohi kata aikondo thecetwo njanjo thirikari ni irarutire mutaratara kana mwerekera mweru wa thirikari ndikwenda gucoka kuria yari ya kuhinyagiriria andu ni ndu andu kurega guthecwo cindano kwina njanjo nyingi muno ciikwiheanitwo ni mabũrũri ma nanja no cikaritio uguo akenya mani kurigiririo mararigiririo mathie makacihũthira riu kuratikiri atiriri angikorwo kama nduri muthece njanjo cieri ndugakorwo kirabu kinywa nduguthie kuheo tungata ona othe wa thirikari wa ofisi ya thirikari angoro nduri muthece njanjo cieri we okerwa bethi ugebange ona mukawa utegukiingira ndukuingira ginya kuria national parks na kuko tuthia kuona nyamu riu mekumenya atia mundu muthece no tari muthece ngwicire tukika SMS ruka SMS kauga magetharagia no ringi nduratindanirira riu ministry tondu ndirira mati mariguanira biu ri toko ni megwitwira njira iria huthikaga ati ni muthece tondu twathecio ndutiahiro certificate by the way ni tondu ndangiona no mahenanie ni athece na ti athece njanjo ria twathecirwo etagwo AstraZeneca ni twathecirwo Pfizer na Moderna okothecetwo imwe ni sawa okothecetwo cieri ni ugwitikirio guthie kwa mungi no matire maraiguitha ni meciria menamo nigetha kugiria murimu uyu gutamba na thiguku no kimya giokite mweri 26 nere mweri 26 ni kumari mweri 26 umwe mweri 22 kogo ni kindu Friday thirikari ni guthondeka ni kuya thiko 10 ya kindu kiretwo massive kana mass vaccination drive gutheca andu mathecwo na kimumu thiini wa ihinda ria thiko 10 kwa mweri 26 nigetha gwikinya mweri 21 December hindi ya mathiguku wakorwo tari muthece ndugetikirio go travel ikana thafari ginya ngari ndereba ni arikuragia either ni wa bathi kana ni wa matatu kana ni wa icitu ya taxi ni arikuragia wi muthece cieri ta nyonia ona ko ni mwane sawa nake mundu wa nduthi no arikuragia ndiragukua gikondo ri muthece no ona mundu wa nduthi agigutiga kiu nikio kiuria kile tungiuga ona wa taxi ni agugutiga tiguo na kirafu no kione no gioka kiingate andu kirafu yami ni atiriri ni kunywa andu maranywa ukore mundu ria ihuritie metha yake ni uri utari muthece kirafu no ni huthu kirafu no mekio gwe tondu riri aki kirafu ge kuhingo na ministry no ngari ni gwika ate kirafu we na witikire watho cio ngiuma akiri kirafu ge kuhingo na no imo marwa tene na tene kirafu igukoro na njanjo hau rira mundu akone ndaguthecwo agonenda kuingira thecwo no riu ri njanjo nayo ri ti mundu wothe ni ministry tondu ru ningire ndungithikira bukura mundu hare ati arakura thecwo uyu ngithecwo ya ukugonia by the way ni ministry ni mundu wa thirikari akoroho ni uragutheca agikono tugukinya hau na murimu ni ugitunine ire andu njoroge no gukinyeria riu ri andora mathecetwo Kenya ni hakwirutwo milioni 2 arume ni waingi arume mathecetwo milioni 1 na ngiri 21 atumia mathecetwo ngiri 900 maigire koguo arume ni tuoete njanjo no ritu gukira atumia how page 7 how dona nona hakiada ndiko nitarugana ru jaji uretwo Justice Murimari ni ongereirwo ugitiri tondu kuratika thutha wa kuoha ni erika gutua kieho kia mieri na kia munene wa DCI ni ikikwamukira mikana na kuhahurwo riu ni arire jaji ucio atiri Justice Murima ni ongereirwo ugitiri koguo ni ucio no horo gikirirwo hau page 7 page 5 ni andu ana guku ithoero ria bururi nikuo gwitagwo ni athungu Western na ingio ni aruriri rwa Baruya niguo ni marari na mugeni ogwitwo Raila Odinga mutongoria kama kia ODM na maracira muno athuri a ruriri ateti akuma mwena uyu harimu odo mwena ikundi cia yuthi na atumia maria muno marera Raila atiriri ithuĩ ni tukwenda gwakorwo twi running mate waku tuhegete kia DP woe mundu gwitwo governor Wycliffe Oparanya murugame nake
tondu Oparanya ne yarugamite nawe matuko maingi koguo tucokerie guoko na kutwera Governor Oparanya. Haya to Odinga yithie na mbere no ngoda kuga araimagaritio ni abunge ta mubunge wa Suna gwitwo Junet Mohamed, mubunge wa Budalangi ogwitwo Rafael Wanjala, woman rep wa Kakamega etagwo Elsie Muhanda, na mundu gwitwo wa Shinyalu ogwitwo Justus Kizito, na National Assembly Chief Whip Emmanuel Wangwe. Cino maraimagaritia Raila Odinga mwena ucio na niragira ni akugeria riri nikugeria gutigania Ariukia kabuni ithondekaga cukari tondu anageria gukarema kugo ni areriria ndo cia mwena wa ruguru rwa bũrũri gwa Western, na Western ikoragwo na county Nyakamau, uko na Vihiga, Bungoma, Busia na Kakamega. Araire Butere na aragicamani na andu acio aramera maingire rugendo-ini rwake ruretwo Azimio la Umoja, rugendo rwa kuhonokia bũrũri uyu ihonokio ria gatatu. Tondu ria mbere ni tweheria muthungu, ria keri ni twarehe uteti wa ciama nyingi, na riu ria gatatu ni rio Raila arauga okite na rio. Riu ri atongoria acio makiaria ri wa mbere ni maraugire ignore Musalia Mudavadi. Ignore Musalia Mudavadi. Ignore that man. He made a mistake by abandoning Raila. Mundu gwitwo Mudavadi no wa Vihiga na mundu gwitwo Etangula no wa Bungoma. Riu marari Kakamega kwa Oparanya. Mararire Raila, ignore Mudavadi. Just ignore him. Ne atongoria kundu marerire Raila. Ucio tigana nake. Ucio ni twahurire to ucio ndari kiria guku. Ko ignore ucio. Haya, aracoka arauga atiriri. Atongoria kuma Kakamega, Busia, Bungoma, Vihiga na Trans Nzoia marera Raila atiriri. Watuika president. Umenye ite ithano cia cabinet ni cito. President akohetwo ite cigana cia cabinet cia minister ni 22 matigio kara 22 yani matigire gukira 22 koguo angikira maximum 22 ri ithano cithie mwena ucio atigara na 17 ni aramerire atiriri mutigetekire ugekora opposition mwaka uyu ungi no ni aracokire aramera atiriri ciringi 3,000 iria eranĩire ni njagana no cioneke ugira ni agete. He insisted that giving 6,000 shillings to vulnerable families every month is sustainable. Ni kindu kingihotekeka ntongethi page 4 kwaja togeni na corruption ni gwarogire tondu thina munene uri ya bururi uyu ni aici andu aria maiyaga mbia cia muingi. Haya page 4 ri ni na Keruto arari kure mwena wa Murang'a ni arathite gucemania na aikari akuu na kuratika ni andu arunake na andu aria makoragwo mwena wa manyitaga mbaru Ruto marauga atiriri Tifa kana kabuni mwe yaku ya maoni ma muingi iraika Ruto no otongoretie na kwendo guku bururi-ini Nekuratika ena 38% kana gicunje hari andu 10 guku bururi-ini wothe wa Kenya andu ana masaputaga Ruto. Ruto araiga atire na arumiriri yake iyo ni gutuhenia iratuhenia tondu we eka uthuthuria ni andu 6 hari 10 marugamaga nake kana maramu support na kaiga ora kira kiramuteithiriria ri ni ati hari abungere mathuritwo 290 ri 290 elected MPs ri aria me mwena wake ni 157 akaiga namba itingehenania ni andu ni matige na kaiga kwaja Duale no muririkane Aden Duale uria waigatirwo na ni mobunge wa Garissa town araiga atiriri the poll is a creation of deep state na propaganda no ndu ria ramakirie ri kana ria ramakirie andu akuria ni kuona mobunge gwitwo Miss Mary wa Maua ni arokire mwana wa Hasla wa Maua akiaria raugire atiriri utaurire maitu wa Maua told Dr. Ruto that she would not let her home ground be used to undermine President Kenyatta. Niguo. Uone kugate. Ati ndekureka andu akuria gwake mucii ku gwake Maragwa manyururie President Uhuru Kenyatta. The people of Maragwa are not complaining about our president and his government. We acknowledge that he has done a lot for us in terms of roads, water, electricity and education. Taura. Araiga tiriri nitwikiru maundu manene muno ta guthondekerwo mabarabara mai na thitima na githomo. Uguo andu a Maragwa matirateta na matire na uru na President Uhuru Kenyatta na thirikari yake na ndegwitikira Maragwa ihuthike kuruma kwagira kiene President Uhuru Kenyatta tondu ni arutite wira. Haya mundu gwitwo Ruto araimagaritio ni mubunge wa Kiharu gwitwo Dede Nyoro, Alice Wahome wa Kandara, Kimanisho wa Gikuyu, Rigathi Gachagua wa Mathira, Silvana Sosoro wa South Mugirango, Owen Baya wa Kilifi North na Senator Irungu Kang'ata na former Kiambu Governor Ferdinand Waititu. Hau kone na wadu auka marawiga tutire tayari marari kuria Naivasha maugira ni maheni ati ni mararuta ira na Ruto
me kiviao na matiraruta wira na mundu gutire miari onerathie na mbere koguo tutigage kuga ati oka Kalonzo Mudavadi Wetangula na Gideon ni marashira na ruto gutire ruto ucio kwanja Kalonzo arugama kwaria to marai na ivacha kanitha wa idire arerire bishop hoera Kamau na Njoroge muno bishop na andu aria angi maheanaga opinion ruo andu aria maruta opinion hane ya kinyumo wa gicuguma na akiunyu wa magumu opinion shapers riu na journalist tinie nawe tuhoerwo muno tondu ati ni ithu turarehe ndeto icio ati ni mararia nake Mudavadi arauga ati tazoma riri it is appalling ni araririe Mudavadi ni araririe marari othe it is appalling second column third paragraph it is appalling ucio ni Mudavadi arauga Mudavadi arauga ati ni mwethire ndiramuona hau it is appalling second column how some of the leaders seeking for elective posts are hoodwinking Kenyans to support them with unworkable suggestions. Mudavadi araiga atirira ati ona ni aramaka na akaigua aina mete ngoro kwona uri andu marenda giturwa gia president marerira andu maundu matangikinyanira we he undu eranagira tuthi page 10 eranĩire ki page 10 ri ni wega kuria uri waigua eranĩire kindu Oroigo Musale Mudavadi eranĩire kindu kana undu no thina uria tukoretwo naguo guku bururi-ini wa Kenya ri taru ni ndaimeria kwendia nyanya ri mundu ngi handu hoke na mboga endie mboga arenda kuga nyanya ciakwa ni njuru no anyita atongoria ingi niguo mareka ugakoraga taru ng'ani arendia kina we handu hauke wendia giaku ri uratwira kina uria ni kiuru page 10 ni uria mikore eno iranyitirwo eno erorite kuria kamiti eno ni kuronekire thimu igiri na flash disk manyitwo ri kuria Kitui haha ndona thigari cikeria ci mbere muno thigari ni ciacokire oho hau manyiteirwo makinya ta twendi na thutha uguo muzunguko mage to comb that area gukugate kugororia na guthurima one ginya ihuti makirora makiona thimu igire na flash disk riu thimu icio nicio irahuthika tondu mikore na huthira thimu icio Google Map mamenye kuria mari na uria marathi ona andu makire na kauge riu ni iroirwo ciothe Njoroge na ciri kuria Kiambu Road igethuthu aya thimu ici ri thimu ungigura thimu ni ri kindu gitagwo ne email kana ne namba ne ndo ikoragwo nacio na ciko ci namba 15 na thimu yo ri he undu ikuonania nginya kuria yaguritwo koguo eterera ni ukuigua karugano tondu ni kuronania ona ni kuonania riri Kamau no wahurirwo thimu andu ya maragia nao andu ya no amateithiririe kura njera na reke ngwire heads will roll tayari ni twiritwo maundu matatu wa mbere maragia na mikorenge Boni Forest ndakuona kuria Lamu kwi mikora hithiete ku na maragia nao wa keri kumbe ni kwa escortirwo through the main gate ne kumagario moimagario ndirakwirithia atiriri Kamau ti muhindo macuhire naguo ne kumagario umaire tell you something Kamau jera ya kamete turirwe kona layers ithatu cia security na ni security na ni kesho committee maximum umenye kwe maximum na kwe minimum na eno ege ya kawaida na ya mari maximum maumagaririo tutirerwo no na mwakinyio ja wa gate makero riu ungenda guthie na Kitui coko urio kana thie no motho we mumaumagaria ri no yoyo mumaumagaria ri ni amerire atiriri inywe si kampuni yenu ni kubwa riu Al-Shabaab si muchote kogo ni mahaki marutire wera atiriri Kamau numa atiriri ni gutie kindu githoni Kamau ta mundu muthigari uhetwo kiraoni ni thirikari kwendia bururi wake ni gutiri kindu ona mundu atagirie nginya ni ona ndu nginya wathoni ati Kamau uhetwo kiraoni wira waku ni kurangira bururi na ugakorwo we ni urendia bururi waku ni tungihurwo aria mangira tuhurire na bomu ri tondu ni mangira kinyire na kuna mathimeke uria mangika ri muthigari uyu waheo ciringi icio aheo ri ati kampuni yako ni kubwa angeigua ati amerie nyi mkono kampuni kubwa choteni haya riri
in a phone interview, I don't understand how a convict can have a flash disk when laptops and computers are not allowed in prison cells. Etagwo Simiu Werunga, the expert wa maundu ma security, na mutaramu wa maundu ma ugitiri. Uguo ni kuga atiriri, arume aya atatu ri marari na privileges gukira oho aria angi thiini wa njera. Mungikora ta na laptop njera, mukorwo na thimu na mwi njera, na aria angi matietekeretio. Ona hena kiuria kikire yumiririe. Athuri a marareketwo atia makurie nderu. Na njera gutikaragwo na nderu. Njwire by the kama ungioho tha ici, no no gwe wenjetwo. Nginya toto twi hama ni oro-ini. Ni ko twothe tuthia. Ni ko futwo. Na tutienjagwo na thayo, ni kikathi. Na ni uhutho na arume ani maraceragirwo ni akao. Iri tondu kuratikatiri. Na magakoma hihi. Ni ugo. Kuratikatiri. Kado amarari na privileges. Yes, marakuetwo atia. No ne waigua itonga iria cigete mikore no ri, cie kuria Boni Forest. Koguo njera wina mbia ndoiguaga ruo. Kuringana hi na uria turakiona haha nikuria riri niguria Simon Kibe uturo wa njera to ne athiaga kuo gwika story ajire ku athi ku onaga andu maikaraga atia we becha no tari becha mukuwe na mutungu na muraihu ri makoragwo atia nona muthenya ucio mararutwo magakiruma ine uria mwikite wega kamera cia CCTV ri ciambire igithogwo igene tathikiriria detectives want to the second last paragraph detectives want to find out why security cameras were not working on the day of the escape and why it was never reported. Yes, ni wagi ine kama u tano na hasto security yagu ito gutiri CCTV cameras. Okay, camera cici ngikoro mwendera ruta wira. Georgia koragwo security nimo negathondekwo ino ri ciathuka muthenya mugima na matierwo na gutimenyekeri arafu tayari thigari 10 to the back page tayari thigari 10 ni nyitetwo oho na ni megugithitangirwo guteithia mikorakura kuma njereo ya kamiti thirikari ni rekereria ciringi bilioni 4 cia gwaka irathi no rikana president akiaria Kirinyaga back page ni augire ni gugwakwa irathi cia ciringi bilioni 4 ni undu wa ciana cia junior secondary. Yes, riu tayari ni maraigereire 4 billion ikuhuthika gwaka irathi 6,500 na andu aria megwaka ri ni local contractors na local contractors tayari ni maregistered na deputy county commissioners already ni kwikaine no raka irathi na mena twagira ndungiaka ndungima mero ke wake Kiambu acha igwa kwa ni local contractors ona ndungiuma rari ugake kina ngofu ati toni to wakaine hapana jenga kwenu na niguo ni wero heo andu aku which is a good thing by the government na tayari deputy county commissioner riu ni mundu wa gikiro kiriko deputy county commissioner ni mundu munene na ginya sub county already ginya implementation committees will notify commissioner ni munene wa county munini wake tu rukire deputy then ni kuhira nadu makiri kuria county zogwa kwa county sub county commissioner ni mararegisterwe riu omothe ni ko bid contractors maji ko bid kuma omothe ko we foodi kana we contractor na niwenda gwaka irathi icio cia kuongera nigetha gukinyaniria mutaratara wa CBC thioka bid thioka igenie gwaka kirathi giki na mbeca cigana ona na ingihota gwaka kana gikiro waki wako gukinyanira ona ndukanaige ndwaheirwo kanyaga gwikatia ka kuruta wira and of course mundu ndokwimenyaga kiria ni cukuru cigana cikwanyu cia muingi tondu ti thukuru ciothe ati kiria ginya private ni cigana na ni irathi cigana ha hena wira ni mekuna wira haha na mbeca ciho wega wa thirikari nene ati ndeheanaga wira hatari mbeca bia cieho cia gwaka irathi. Asante. Turikiria tugicokeria tukora ngathiti ya The Standard. Inua